Tauni ya Matara ihakaine na mutito wa Aberdare na mutito wa Kieni na nĩ imwe ya tauni cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. O ta icigo ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, ũrĩmi wa macani nĩguo ũrigicĩirie tauni ĩno ya Matara, na ngumo ya tauni ĩno ĩhunjĩte guothe ta mũcingo wa macani marĩa mathĩagwo gĩthĩ-inĩ kĩa Matara kĩrĩa kĩrigainie na tauni ĩno ya Matara, na mahinda kwa mahinda rori cia macani ũgũciona ikĩhiũka haha na harĩa ikiuma cienderio-inĩ cia macani gũkuĩra arĩmi macani na kũmatwara gĩthĩ-inĩ. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a macani, tũrĩ arĩmi a ng'ombe na indo ingĩ nyingĩ ona mĩkorobea na magoti-rĩ nĩtũrutaga ta andũ arĩa angĩ. No mĩhang'o ĩno ya kĩbiacara ĩrĩa ĩrĩ gũkũ Matara ĩratũngio mũhĩnga mũnene nĩ wagi wa barabara na gũthũka kwa iria irĩ kuo kuma o gũkũ Matara taũni, na ona ndaraca ta ĩno ya rũĩ rwa Karĩmĩnũ gĩthiĩ Matara nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa barabara ihana gũkũ. Gũkũ andũ aingĩ makomĩtie macani na matua macani ngari icio cigakwamana gũkũ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩno ya kuma harĩa Jomoko Matara Road, nayo ĩhana ũũ nĩ ĩgĩturagwo no rĩu ĩroreti mĩaka igana mathĩna tũtaramenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Tũgĩthiĩ thoko na gũkũ nĩ tũthiaga Mĩkuru gũgakorwo kwenjekete mũno. Tũtige kũbaria na ira ndathiĩte harĩa ndĩrekeithia nduthi yakwa cũkũ na ndĩninĩte thikũ ithatũ. Ningĩ bado thaa ici nĩ iraita, rĩu no njokire nduka rĩngĩ ningĩ gũthiĩ kũgũra cũkũ. Nĩ marima marĩa me bara ĩyo. Aikari a gũkũ Matara marauga ona tauni ĩno ya Matara wonjoria na riri wayo irathiĩ ciũrĩte, na ũguo ĩkaga kũgucĩrĩria aigithia kumana na kwaga gwĩkĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nĩona thĩna kĩrĩa kĩrangia nĩ COVID rĩgatũkore, nĩ takataka ĩrĩa ĩkambĩ ĩrĩkũ ĩno ona Matara kwĩna takataka nyingĩ mũno, okorwo nĩ sewage ta rĩu haha kũngiura maĩ maya matihotaga kũhĩtũka. Nĩ thoko ĩno ĩ haha nĩ yatiganĩirio kuma yambĩrĩirie, matiũkaga gũtũcugurĩkĩra, ta rĩu ona kĩara hena gĩko harĩa andũ mokaga magaita kũu gũkahana ũru. Yatuĩkire thoko ĩtahiana thoko, tondũ ona rĩu nyũmba ikĩrĩ thaka no nĩwona gatagatĩ nĩ hacabu, gatagatĩ nĩ hacabu, wacoka ribathi nĩ cabu, koguo no nyũmba ithiũrũrũkĩte theri atĩ nona neno nĩyo town center ya Matara. He matũra matarĩ thitima, wathi Karanga-rĩ kũndũ kũu gũtirĩ thitima, wathi Kanungu he kũmonyigĩ gũtarĩ thitima, transformer nĩ yekĩrirwo no andũ matiĩkĩrĩirwo thitima. Mwĩhoko wa aikari aya a Matara ũhocetio thĩinĩ wa mwako wa barabara ya Mau Mau ĩrĩa irakwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri ĩkĩnyitithania kaunti cia Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu na Nyandarua, na barabara ĩno ĩgereire haha tauni-inĩ ya Matara nĩ imwe ya barabara icio cia Mau Mau. Ĩno njĩra ũraigua Mau Mau nĩ ĩgerete he gatonyera ha mũtitũ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo rwa Nyambo kwa Haraka, ona ĩngĩkiumĩra-rĩ ona ithuĩ na tũmaithikiri tũtũ twitũ-rĩ tũhotage gũtonya hana tũkagĩra waru na ciana ikahũna. Tũteithie mũno tau tani ikĩkwambata na haha rũgongo gũka na mĩtũrũ ĩyo ya waru na ngateithĩka na ciana ikahũna ĩngĩthondekwo. Ũguo ingiuga ona bara ĩno kuma twerirwo nĩ tũgũthondekerwo tũtirĩ twathondekerwo na no twende tũthondekerwo. Thirikari kũhetũkĩra Kenha yugĩte mwako wa barabara ici cia Mau Mau ũbangĩirwo gũkarĩka gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.